Gũgĩthererũka mũthenya wa Jumatatu, Minista wa Gĩthomo Ogamba Migos okereire gĩcigo-inĩ kĩa Bureti kaunti-inĩ ya Kericho gũtongoria mĩhang'o ya kũhingũra ithandũkũ rĩa igeranio na kũgaya maratathi ma igeranio cia bũrũri cia arutwo ya grade ya 6 na grade ya 9. This morning marks the start of the following national assessments and examinations. Kenya Primary School Education Assessment, KPSEA, for grade 6 learners, running from today, the 27th of October, to the 29th of October 2025. Kenya Junior School Education Assessment, KJSEA, for grade 9 learners, running from 27th of October today to the 3rd of November 2025. Kenya Intermediate Level Education Assessment, KILEA, for learners following the stage-based pathway, running from today, the 27th of October, to the 30th of October 2025. And the Kenya Pre-Vocational Level Education Assessment, KPSEA, for learners following the stage-based pathway, which begins today, 27th of October 2025, to the 30th of October 2025. Mwandiki mũkaru wa gĩthomo kĩa mũthingi Dr. Julius Bitok onake arokeire mĩhang'o o ta ĩno gĩcigo-inĩ gĩa Kibra kaunti-inĩ ya Nairobi, akiuga thirikari nĩ ĩharĩirie ũrĩa kwagĩrĩire gũkinyanĩria igeranio ici. 3.4 million candidates, the highest in the history of this country. So this is a very special season for the country and for the Ministry of Education, and we are confident we are going to deliver a credible exam. KPSEA, we have 32,843 centers with 1,298,089 candidates. KJSEA, we have 24,366 centers with a total number of candidates of 1,130,669. For KCSE, we have 10,771 centers with a total number of 996,078 candidates. Rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ maabitha othe arĩa mehokeirwo ũkinyanĩria wa mĩhang'o ĩno ya igeranio ici, makĩrwo marũmĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo na metheme na ciĩko cia gũthoga igeranio. We call upon all our stakeholders, all our teachers and vigilators to ensure that they administer these examinations professionally. We don't expect anything short of professional administration of 2025 KJSEA, KPSEA and KCSE examinations. All persons within an examination center, including center managers, supervisors, invigilators, security officers, and support staff, are required to surrender their mobile phones immediately upon receipt of examination materials, and these phones will be secured in designated lockers until the end of the day sessions to prevent unauthorized communication. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mĩhang'o ya kũhingũra igeranio ici ĩterebetwo nĩ abithaa mũnene wa gĩthomo Joshua Mwangi akiuga thukuru iria irĩ na arutwo a KPSEA nĩ 313 nacio iria irĩ na arutwo a KJSEA nĩ 260. KPSEA twĩna ciana 11,000 na 834 na KJSEA twĩna ciana 11,000 na 663. Koguo no njuge Kirinyaga nĩ twĩharĩirie wega harĩ kĩgerio gĩkĩ. Gatagatĩ ka arutwo aya maraikarĩra kĩgeranio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ũmwe wao egũkorwo agĩikarĩra kĩgeranio gĩake arĩ thibitarĩ-inĩ. Mwana ũmwe wa mwanake na arĩ Kenyatta Hospital na nĩ twauga nĩ athondekeirwo ũrĩa kĩgerio gĩake agwĩka. Kĩgeranio gĩa KPSEA nĩ kĩa arutwo a grade ya 6 kũingĩra gĩkĩro-inĩ kĩa junior secondary kuma grade ya 7. Gũkũ nakĩo kĩa KJSEA kĩrĩ kĩa arutwo a grade ya 9 gũtiriha gĩthomo kĩa mũthingi na kwerekera gĩkĩro-inĩ gĩa senior. As these learners are sitting for their summative assessment this morning, they already have their 40%. What they are looking for is only 60%. And that has been the practice with KPSEA, and it will continue with KJSEA. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.